Yes, we mwega mwiroreri wa Mururi TV reke gunyitio geni rĩngĩ mũthenya wa ũmũthĩ na ngorie agĩkorwo twĩkĩte wa subscribe channel ino itu tafadhali wĩtĩkĩre gũkorwo subscribe te channel ino itu na oho agĩkorwo nĩ ũkoretwo ũrĩ mũrũmĩrĩri witũ ũhutie notification bell nĩgetha twĩkĩra rũgano rwerũ ugakorwo rwa mbere kwĩgwatĩra na wakorwo notified atĩ twĩkĩra rũgano rwerũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njerete mũndũ mwena wa Kiambu kũndũ gwĩtwo Ting'ang'a na twĩna rũgano rwa mwanya tondũ na nĩ rũgano rwa mwana nĩ rũcio nĩ ngwenda tũtuĩke a kũmenya kũigua rũgano rũrũ rũhana atĩa na tũtuĩke a kũmenya atĩrĩrĩ tũngĩteithania atĩa nĩ rũcio reke tũnyitanĩre na ageni akwa mũthenya wa ũmũthĩ tũmamenye marĩtwa na tũthiĩ na mbere kũigua rũgano rwao nĩ rũcio mam yes ũhoro waku nĩ mwega mũno we kwa marĩtwa maku wĩtagwo atĩa njĩtagwo Susan Wanjirũ Susan Wanjirũ gũkũ kwanyu gwĩtagwo atĩa gũkũ gwĩtagwo twĩ Kagongo Kiambu no gwĩtagwo twĩ Kiambu Ting'ang'a handũ hetagwo Kagongo gũkũ gwĩtagwo Kagongo ũyũ nake nũ ũyũ gaka nĩ kairĩtu gakwa ga second born etagwo Vivian Njeri. Sasa Vivian Poa. Vivian unasoma Bado. hausomi una miaka ngapi 12. 12 years na hausomi Sisomi bado hadi nipone. Mũrore tu gwakigua Vivian ndathomaga na no na miaka 10 12 ena miaka 12 nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo mamũgũmĩire na nĩ ndĩrenda mamu wao tũtarĩrie kwa njĩra nguhĩ tũtuĩke a kũmamenya nĩ ũndũ ũcio mamu wa Vivian ta twĩre atĩrĩrĩ Vivian rĩ thĩna wake nĩ ũrĩkũ Thĩna wa Vivian wambĩrĩirie ahĩa ena mĩaka 2 na ahĩa tũgĩikara ndĩcirĩtie atĩ nĩ magũrũ nĩ megũkorwo me mega rĩrĩa ahonire mũtwarĩte Kiambu District Hospital ndagĩtarĩ ikĩgoma already kĩrĩa mahĩa marĩ fresh rĩu magoma rĩ niĩ ngĩoya mwana wakwa tũgĩkĩinũka twathiaga handũ hetagwo ha mathĩa harĩa Ting'ang'a agekwo dressing agacoka tũkainũka na rĩu akĩrizoti gũthũka magũrũ tondũ rĩu agĩthondekwo hatarĩ na indo iria cia kũrũnga magũrũ rĩu koguo agĩthũka magũrũ magĩtuĩka ti mega magĩthũka na biũ ũndũ matarahotaga gũkinya yani arathiaga ogometie magũrũ rĩu nĩguo ndakirire ngĩona mwana ũcio ndabatiĩ gũikara ũguo tũgĩkira tũgĩciria esa family ũrĩa mwana ũyũ angĩthondekwo tondũ rĩngĩ nĩ mwana wa mũirĩtu na nĩ egũkũra emene oragia atĩrĩrĩ nĩkĩ ndekire kana gũtarĩ ũndũ kũngĩkwo rĩu tũgĩkira tũgĩciria ũrĩa mwana ũyũ angĩthondekwo rĩu nĩguo twabomire kaharambĩ tũgĩka haha na tũtiakĩhotire kũhani mbeca iria ciatũiganire tũkĩhani ciringi 50,000 na twetagio mbeca nyingĩ 500,000 nĩgetha mwana ũyũ wagĩre kũrĩa twathiĩte gũkũria rĩu wakĩaga kwagĩra tũgĩka atĩ tũgĩtũmĩrwo tũgĩthiĩ thibitarĩ twathiĩ thibitarĩ mwana ũyũ akĩadmitwo mbeca ikiaga kũigana tondũ no tũtiarĩ na mbeca njiganu kandi hĩndĩ ĩyo rĩ ndiarĩ updated rĩu nĩ kwanjia nginya kwa update kandi mbeca iria rĩu twahũthĩirio nĩcio twa updateire nacio kandi rĩu no na thibitarĩ tũgĩtigwo na thirĩ rĩu so far tũkoretwo tũkĩrũmĩrĩra thibitarĩ tũthiaga Kijabe tũkoretwo tũkĩrũmĩrĩra na tũrĩ na mathĩna maingĩ ngũrie atĩrĩrĩ wĩ single mother kana wĩna mũthuri ndĩna mũthuri na ithuerĩ tũrĩ a kĩbarũa hatirĩ bata wa kũhenania tondũ wathiaga kĩbarũa gĩa kuona kana age niĩ nani harĩa ndetwo ngahũra nguo kana rĩngĩ mũndũ nĩ buti rĩu wona wathi warĩmia ũroka mũgekĩra riko niĩ ndĩna haha mũikaraga nĩ hanyu kana nĩ ha gũkombora haha nĩ haitũ okay rĩu rĩ thĩna wa Vivian rĩ uga rĩu hĩndĩ wanjĩrĩirie kahinda kau rĩ nĩ mũkoretwo mũgĩthiĩ thibitarĩ na kũringana ũrĩa kũroneka thĩna wa Vivian rĩu nĩgetha arabatara gwĩkwo atĩa nĩgetha atuĩke wa gũkorwo kũgũrũ gwake gũgĩũka wega kũgũrũ gũkũ arabatara kũrũngwo tondũ twagĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ rĩ ndagĩtarĩ nĩ augire mwana ũyũ no wagĩre koguo arendwo nĩgetha ahonie ironda ici rĩu harĩa atigarĩrĩire nĩ kũrũngwo mahĩndĩ ekĩrwo cuma nĩgetha ĩgonye mahĩndĩ macio nĩgetha kũgũrũ kũu kũrũngĩrĩrie wega ahotage gũkinya ta ciana iria ingĩ rĩu tũremereirwo nĩ mbeca na mathĩna magakorwo me maingĩ tondũ ndĩna ciana ingĩ ndĩna ciana 4 hena kahĩĩ kauma keho na ndĩna mwana 8
mwana ucio athire tuition riu ndina ciana inya ne 8 riu nuona ngakorwo ndi mutukane tondu kiria ndona ni gwiciria uria mwana uyu eguthii kiriniki teo na ringi ona ni iraga tariu nderiga tariu kanyamu gaka kabandage gaka ndakorwo ndatumana tondu atumwo dressing riu ngona atiriri dressing ona ndatumwo ri kubatara fare ya guthie na guthondekwo mbeca icio ndiciri riu ni nyuma tariu nyuma na 50 ndatumana kabandage na kanyamu ka kuigirira twa mundu ona no kunjia mam ni tuike dressing ndamudressera haha nyumba oro riu tondu riu nginya mbeca icio cia kugwitia boda igutware na igucokie na urihe ndagitari akudressere mwana ndiri nguri tiriri na niki higiritie Vivian akorwo agithii thukuru tondu niguo na miaka 12 tondu ndangihota guthie ndangihota gwitwara akinye thukuru tondu thukuru ni distance na ndiri na ndingihota kumurihira transport ya gumutwaraga na kumucokia riu bidu aditeinwo mucii nginya kiambia kihone riu thabari ya Kijabe ri mwamiambiririe ri thabari ya Kijabe twamiambirie last year September ni akoretwo akirigiterwo kuo ni akoretwo agithie kuringana na biciria murandumeire ri ni ndonire mukijira ati ni akoretwo akirigitwo ni ambite gwikwo grafting gwathiria atia ni ekirwo grafting ona thiete o maita meri akarutwo nyama ka kuhona na nduika ni gukia kumucokia on time tondu mathina ma mbeca ni makoretwo me maingi muno ngaga uhoti kironda kiu gigithuka ningi agikwe gigituikaga ni kiagia infection ningi agicokerwo ringi no riu ni kirathi gikihonaga riu nigetha athi process iyo ingi ya gwikirwo cuma nigetha ihindi riu rirerirwo no rithire riki he gicuma ikagirwo athi akirunga nigetha maguru macio moke straight koguo ndangihota gutembea atari na micuma eno ndangihota guthii ona ndangithii haraihu ona turite ategukinya thi riu ni hindi ndagitari arauga ati no agerie gukinyithia kuguru kuu thi mwirori tore urakiona ni twacenjia position nigetha tutwikie guikara wega tondu ni tukuma mwana no nginya ngiacugurikirwo nikio ntwacoka na hekirorera kuri mamu wao mamu atiriri mwana uyu ri ndagitari maugire arabatara mbeca cigana arabatara ciringi 300 nigetha akorwe sawa 300 ni mwirirwo ni ciake ni cia operation iyo na gwikirwo cuma iyo na matest mothe to no nginya giko matest maundu maria mo arabatara ekirwo cuma ni aracoka eko grafting kana no cuma pekee riu ni kuringana uria ndagitari ekuona no thaici kuringana uria eguthia akihonaga kironda ri grafting yekagwo nigetha hau athinjo cikirwo ho nyama icio yo ni wetagwo grafting riu ko kironda kiu kia grafting kiahona ri riu ni cuma iyo riu egucoka ikirwo koguo mbere ni kwamba gwikwo grafting ni ethe coke ikirwo cuma na mbeca ciothe ni included hari cio 300 ni included koguo rukiria hatari hari 300 koguo mbeca icio nigi gikorwo cigikorwo cimakire 300 tondu murabatara gukorwo mugitravel kuma haha niguo na guthi nginya thibitari mukoretwo mugithiete thibitari hau kabere ni turathiaga ni turahoyaga uria mundu wa wendi mwega agatutwara tondu mwana arari muru tondu riu kuria rutitwo grafting ri ni kurari na ironda njuru muno na no igwara ni gucaririo kusaragiririo nyama na kiria ironda irari nginya guku ciero na ringi akohwo nginya guku riu koguo ndangirahotire kuthi na minsi ya matatu riu no nginya tungiracaririe gakari riu tukoretwo mundu tona mundu ugututeithiriria agatutwara na agatucoke no thaici ni mwega tondu riu no ahote ni acunjurite kuruta uguo riu uramuona riu koguo na giti kia matatu ni ekuhota guikarira koguo kure gonya tene gutingire gonyire tondu riu araikaraga atamburukitie kuguru uguo ni undu wa nginya ironda ici cirari guku ciero cia kurutwo nyama icio ni uri NHIF NHIF ndinayo NHIF ri ketara hota gucugurikira guthondekithia mwana uyu nderirwo njarie 300 NHIF icoke irugamirire kuu kungi NHIF yo active ndire active
tondu ndina mieri 3 itarihite na ti kwenda ni mathina maria ngoretwo ndina mo tondu rathie kibarua ri handu handihire kandi ino ri ndiroka nigetha mwana ndakarare atarite tondu ningi arara atarite kana age kuona akorwe muhutu ri ningi ni thina ungi ironda icio na itingikihona riu koguo ri kiria ndirona kana kiria turona na muthuri wakwa athie kibarua tondu no wa kibarua athionekana ageri turahota kuria tutirahota undu ungi ona gia kuria kiu nikiraga tondu ringi kibarua to kia o muthenya ni umuthi ningi ukanina wiki ningi uge uguo. Vivian, sasa Poa. riu ri wiguaga ati utaguthi thukuru? Njigua uru biũ tondu ndihotaga tondu ndona ciana iria ingĩ cigĩthiĩ nĩ njiguaga ũru. Kũgũrũ gũkũ nĩ gũturaga? Nĩ nduragwo no ndathiĩ thibitarĩ nĩ heagwo ndawa cia ruo. Ndawa cia ruo nĩ heagwo? Na ũtũrwo njĩra-inĩ mĩaka 12 rĩ, nĩ ũrĩ rĩtu arata ũngĩcera nao? Ĩĩ nĩ ndĩ. Nĩ mokaga gũgũcerera? Ĩĩ nĩ mokaga. Ngũria atĩrĩrĩ rĩu Vivian, gũkũ ũmũthĩ nĩ ũrĩte ranji? Ndirĩte. Ndũrĩte? Mwĩroreri tũrorete thaa 10 na Vivian anjĩra ndarĩ ararĩa ranji. Kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe gĩa kwamba kũnote. No ũmũthĩ ũtarĩte ranji kana nĩ kaingĩ kaingĩ? Nĩ kaingĩ kaingĩ tondu rĩmwe nĩ twagaga. Mamu nĩagaga? Gũtindaga gũkũ na mwana? Nĩ tũtindaga nake hĩndĩ ĩrĩa mamu ona gĩbarua. Ta njĩra atĩrĩrĩ Vivian, ndĩrenda ũrore kamera ĩrĩa wĩre andũ arĩa atĩrĩrĩ, ũmere ũrĩa ũngĩenda. No wende gũcoka thukuru? No nyende. No rĩu ũtangĩkĩhota gũthiĩ thukuru rĩ, ta mere ũrĩa ũngĩenda magũteithie. No ndamũhoya andũ a wendi mwega mũngĩhota kũndeithĩrĩria no ngene biũ hote gũthiĩ thukuru, hote gũthoma na etha nani ndagĩthoma ndaneneha hote gũteithĩrĩria arĩa angĩ arĩa me thĩna ta ũyũ. Mwĩroreri ũcio nĩ Vivian ũraria agĩkũhoya. Vivian no ende gũkena ta ciana iria ingĩ. Vivian ena mĩaka 12 no ende gũthiĩ thukuru ta ciana iria ingĩ. Amshua mũirĩtu ũcio kũringana na ũrĩa areyaria nĩ kairĩtu karoneka nĩ gathaka kana nĩ kairĩtu kena bright future. Nĩ nyende ũngĩhutio nĩ Ngai wĩtĩkĩre tu o kĩrĩa kĩnini wa 10 wa 50 wa ngiri o kĩrĩa mũngĩhota gũteithia famĩlĩ ĩno nakĩo mũmateithie mathiĩ mathondekwo na nĩgetha Vivian rĩ atige gũkorwo agĩtigwo thutha nĩ ciana iria ingĩ atuĩke wa kũingĩra kĩrathi athome. Vivian agagũthiĩ thukuru nĩkĩ? Tondũ ndangĩhota gũthiĩ haraihu. Ona kĩbata ona ndangĩkinya ona kũgĩrĩa gũthiĩ handũ yani handũ haraihu. Athiaga oro haha rĩu koguo distance harĩa thukuru ĩrĩ kũnene na ndangĩhota gũkinya na rĩu ningĩ transport yakwa nĩ nduthi ndingĩhota kũmũrĩhĩra ya kũmũtwaraga na kũmũcokia. Rĩu ngĩona akĩambe agĩikare akĩambe ahone agacoka athiĩ thukuru arĩkia kũhona. Vivian no ende gũthoma ta ciana iria ingĩ na nĩgetha tige gũtuĩka gũcererwo. Kana tũrorere nja wa bũrũri mwana ũyũ ahota gũgatuĩka gĩtugĩ kĩa mũciĩ ũyũ kana gĩa itũra rĩrĩ rĩa Kiambu. Mũndũ wothe ũratũrorera wĩ thĩinĩ wa Kiambu County angĩkorwo no ũkorwo wĩna ũteithio o wothe ũnyitanĩte na gĩthirikari either gwa county government kwa women rep witũ Anne wa Mũratha na arĩa othe maracagũrirwo gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩa Kiambu, tafadhali angĩkorwo wona video ĩno no ũhote kũmatũmĩra link kana ũmenye connection o ĩrĩa mangĩhota kũrũgama na family ĩno o kĩrĩa kĩnini mangĩmahe, tafadhali ndũgatuĩke wa gũkomera video ĩno, ĩtĩkĩra wa kũmĩshare widely, tuĩka wa kũmatũmĩra, tuĩka wa kwarĩrĩria mwana ũyũ ahota gwatuĩka gĩtugĩ kĩnene mũno to gĩtũra rĩrĩ nginya harĩ Kiambu. Nĩ mwana ũroneka no ende gũkena ta ciana iria ingĩ. Ta imagine mwana waku ena mĩaka 12 na ndathite thukuru. Imagine mwana wa kairĩtu atekũhota gũtembea no akorwo akĩigua gwĩthũra mũno nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ no ende gũkorwo agĩthaka na ciana iria ingĩ no ndangĩhota gũthaka no aikarire na ciana. Vivian athiaga na mĩtĩ ĩno yake
na nio Vivian nĩakũnjĩrĩte kanjĩra nĩteithagia mamu wao rĩngĩ hihi tũwĩra tũnini ta twa gũthambia indo ikarĩte thĩ, tũmũndũ ta tuguo o tũrĩa tũnini angĩhota gũteithia mamu wao. No nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, tũngĩtuĩka kũnyitanĩra no tũtuĩke gũteithia Vivian na tũtuĩke a kũrũgama nake na tuĩke wa gũgatembea rĩngĩ. Mũngĩka ũguo no mũngenia andũ a Mũrũri TV. Mũngĩrũgama na Vivian agatuĩka wa gũtembea na atuĩke mũirĩtu mũgima, niĩ nĩ njũĩ no agacoka itũra rĩrĩ na uge nĩ thengio neke maũndũ manene. Waigua uga dream yake nĩ gũteithia arĩa nao mena thĩna ta ũyũ, tondũ nĩoĩ harĩa hahĩtũkĩire. Ũtakanyuĩrĩire ndoĩ karĩ rita. Nĩ ũndũ ũcio reke tũrũgame na Vivian. Mama wa Vivian, nĩ ngwenda rĩrĩ ũhe mwĩroreri namba yaku ya thimũ, nĩgetha ũngĩigua nĩ ahutĩtio nĩ rũgano rũrũ rĩ, ende gũgũtũmĩra kĩndũ rĩ, atĩ no agũtũmĩre nĩgetha Vivian atuĩke wa gũthondekwo. Na oho tondũ mĩguo Vivian nĩ mararagĩra rĩ, kana maikaraga matarĩte, tarĩu nĩ thaa 10 na Vivian matirĩ mararĩa nginya ranji, nĩgetha matigatuĩke wa kũrarĩra mwana ũcio ndagatuĩke akorwo nĩ aragio nĩ kũgũrũ gwake na on the same time ndarĩ na kĩndũ nda yake. Ona ũngĩhutigwo nĩ kũmagũrĩra mĩtu ĩrĩ kana mũtu ũmwe tafadhali, na make mamu wao tũhe namba yake nĩgetha mũtuĩke a gũtũma kĩndũ kĩnini. Mama, mahe namba yaku. Namba yakwa nĩ 0708 249 997. 0708 249 997. Rĩtwa ĩkũrehe Susan Mwanĩki. Nĩ ngwenda wĩrĩre mwĩroreri atĩrĩrĩ, gũkũ kwanyu nĩ ha, atĩ angĩũka angĩũria ha, tondũ nĩ njũĩ kũrĩ andũ mangĩenda hihi gũka gũkũcerera, magĩkũmĩrĩrie ngoro, magĩgwĩkĩre ga shopping. Oho thimũ ĩyo no ngĩkorwo ndũrĩ na kĩndũ gĩa gũtũma rĩ, ndũhũrĩre mũtumia ũkĩmwe encourage kĩndũ. Oho njĩrĩ andũ arĩa marĩ US nĩ njũĩ mũrĩa video call kana WhatsApp call. Mũtumia ũyũ thimũ yake, nĩ ngwenda muonie thimũ ĩyo. Mũtumia ũyũ thimũ yake nĩ weno, ndĩrĩ WhatsApp na ndĩngĩhũrwo video call, koguo no itho mũtũmĩire message kana mũhũrĩre thimũ. Na aranjĩra ona ya mũthuri wake no teno, mũciĩ ndũrĩ Android phone, koguo ona mbica iria ngũkorwo ngĩkĩra hau cia rũgano rũrũ rwa Vivian nĩ iria ndũmĩirwo nĩ majirani yao arĩa mamatwaraga thibitarĩ, tondũ ũcio no mahotete kũgũra Android phone ya kũhũra thimũ. Nĩ ũndũ ũcio ndũkagiĩke ũkĩmũcaria mũno WhatsApp kana ũkonaga tataro ya thimũ. Ndauga ũguo nĩ ũndũ wa andũ a US nĩ njũĩ no mwende kũrespond kana kũmwarĩria. Nĩ ũndũ ũcio mam, koguo namba no waheana. Nĩ tũcererei mũtumia ũyũ, nĩ uma ũtarĩria andũ aya rĩrĩ gũkũ nĩ ha na mangĩũka atĩra mangĩenda gũka gũcerera na makũhe shopping. Gũkũ Jeff, gũkũ gwĩtagwo, gũkũ nĩ Kiambu, gwĩtagwo Ting'ang'a, twĩ thĩinĩ wa Ting'ang'a. Rĩu ũngĩũka ũngĩkinya Ting'ang'a nduka-inĩ gwetao Kagongo, wakinya woria Kagongo uge ũrenda gũthiĩ kwa kanitha-inĩ wa Baptist, nĩ ũkwĩrĩrwo. Wĩ haha, ona nĩguo wĩ haha. Nĩ sawa sawa, nĩ mwakĩiguĩra. Rekei tũtuĩke a kũrũgama na mũciĩ ũyũ. Mũciĩ ũyũ wĩna ciana ingĩ ciĩ thukuru na no ikũigua gũkũ kĩbarũa nĩ kĩonekaga kana gĩkaga. Vivian nĩ atwĩra to nginya marĩe hĩndĩ ciothe kana marĩe o mũthenya. No nĩ ũndũ wa Ngai, twĩhoka Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo. Niĩ ngũmĩrĩria family ĩno ndĩmere atĩrĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ na mwĩhoka Ngai ndakamũconorithia. Vivian, imagine siku moja utatembea, siku moja utaenda shule, okay? Utafurahia sana. Utafurahia sana. Mimi nataka wewe ndio unatuombea leo, ndio tusikie kama unajua kuomba. Ndio kana kwaria gĩthũri kana kwaria gĩkũyũ kĩrĩa ũkĩgwa comfortable nakĩo, utuhoere na uhoere aria eroreri Ngai amateithie, nigetha mone Ngai amateithie na ororerie ngoro ciao, amahe kĩndũ gĩa gũkũhe we nigetha ũthiĩ thibitarĩ. Nĩguo kana kale ũnjĩrĩ getagwo atia? Prince. Prince, tunataka kuomba. Sawa? Haya, tuombe. Wacha tuombe. Asante Mwenyezi Mungu, asante Mungu kwa sababu ya watu kukuja. Najua asante Mungu kwa sababu ya siku ya leo Bwana, umeweza kutuweka uhai Bwana. Nasema ni asante Bwana, naomba uweze Bwana, mimi pia wewe unaona mimi niko na shida, na Bwana naomba hii shida yangu iweze kuondoka. Pia watu wanatuangalia Bwana, Bwana naomba uweze kuwazidisha, waweze pia wao waweze kutusaidia, na tukifanya hivyo
ukifanya hivyo Mwenyezi Mungu, sifa na tukufu ni zako Bwana. Naomba hivyo tukiamini. Amen. God, we thank you for this wonderful time. Thank you for this family. Thank you for Vivian. Lord, twakuhoya uthondeke njira mwana uyu tuike wa kuhona ndariria kuguru guku ati oguo ukoretwo wikarite utari warehe thina riu witikire kuhona na mwana uyu tuike wa gutembea na inyue aria Ngai akumuhotithia kuhutia Vivian. Ngai araumuririkana na muhe thayu na muririkane haria mukuruta kindu kianyu kurugama na Vivian. Vivian ni akarugama muthenya umwe na arahe na aina rwimbo rweru arahe ati ni kuri Ngai matu-ini na arahe auge atiriri nionete Ngai agiko no ahote guthina maguru make. Ndariria andu a bururi witu wa Kenya aria mari thiini wa bururi na aria mari nja wa bururi metikire kurugama na Vivian nigetha atuike wa gucoka thukuru na uria othe kurugama mwathani rekia karaha kana ina rwimbo rweru auge ni akuonete na ni akuonete gwika maundu manene. Ndu cio twahoya na twetikia. Thegio mwiroreri wa Mururi TV na tukuhoya ati Ngai ni akumuhotithia na no tuguthi na mbere tugikwaragiria kaingi na kaingi. Na thegio ndu inyuĩ murugamaga na ithuĩ. Thegio ndu aria matuheaga support ria tumurehera mundu toyu kana undu toyu mugatuika kurugama naguo. Ngai wa muoyo akurathime. Nitukire ting'ang'a na no tugucoka Nairobi ni undu wa Ngai. Ndu cio rathimwo muno na nginya muthenya ungi tukauga shalom shalom shalom.